makoretwo makihibria utongoria na ona makageria kung'ethanira na uregani munene uria makoretwo magitungio aria marageria gwetha gacira ga gwitikirika utetini marahinyiriria aria angi maingirire tene ametikire kumanyitirira na niguo miri yao irume na mahote kuruirira iturwa iria kaigi cionekaga tari ciarume. Wabui wa Macharia niwe na ripoti ino. Ukiringithania na mbere ya gatiba njeru ihitukitio atumia ni makinyukitie makinya manene no na makerumira iturwa itiganite bururi-ini kuona tiga mbunge ya kaunti ni mahotete kwigwatira iturwa cia ugavana makahotona kwihotanira iturwa ingi cia utongoria ta kia mutongoria wa ruhonge rwa magoti. Thabarĩ no aria mari iturwa-ini marauga ti huthu kumana na mathina maingi maria mutumia atunganaga namo makiria riria nirira arenda kuingira uteti-ini. Kuri amwe thina wambagiriria kumo hari family ciao. Ni maugaga rimwe mutumia uyu hega muno ri ni ari atha muthuri mwana witu ka muthuriwe na in the process ri mucini wa haragana iyo ni fiemwe ndeta mutumia ingiuga ni ndirarugama na njage irathimo cia kuma na mucie hari ona gathina ho todo ona maundu mote ti mathira tucokaga micio iyo. Mutumia ni akoragwo na ihinda iritu guthie kuri muingi gwetha kura na hingagwo ni meciria mari andu aingi makoragwo namo maithenya riao muturire-ini. Ciuria nyingi iria matungagio ikirikana ni itumaga amwe ona mateanirie kioneki gia gugatongoria. Ona ni wigwa andu magikwira abothi urere mwana it is like ni uhititie na gutire mundu uragia muthuri ucio ungi murabingana nake kana mutumia wake na mwana munini tondu nake no muciari na ari orika-ini riu ona kone ciama ciote tiria ciikuo. It is surprising irio kuona ginya chairman ya ciama icio magietha andu akurugama na ciama ciao rarely would they consider women no marafeel atumia like they are lesser competitors. Woni wa atumia aya alikorwo arunao no macendie na matige gutuika thu ciao ene no hometikire kunyitanirira no ukorwo ari uhuthu atumia kwagaga kuonekana ta matangigacira uteti-ini na matuike itugi cia kuganagwo. But those votes 4,000 or whatever the number can only be together if you all work together and also continue building capacity for one another so that we see the same kind of result for what women want. Todo ukoraga atimia ari angi nio marahura mutumia uri ungi uroneka agitherema reke tuhumbirane njaga citu. Atumia aria mari na itanya ria kuingira uteti-ini marahinyiririo meyumirie na mahuranire iturwa iria marenda riri twerekeire ithurano-ini nene. Menya go socialize na andu ona kono men aspirants acio mura participate nao kana mura compete nao ri tuika murata wao no ndugatuike thu ndukamaragirie uru na ucoke umenyane ningi na voters umenye uri maragiria wega no mahe gitio na winyihagie na ni uguthie thuru. Ndirenda gwita atumia haria mari ndimere ni undu Ngai ni atuteithitie na ni atuhete hinya na ithuĩ twikuo na ni twiyumiriirie mutumia akora ina kioneki giake aumire. Ihoya ria atumia ni korwo muingi wa cendia meciria na mahimbirie utongoria wa atumia o ta warume no uteithiririe na njira nene hari kuhe atumia urume wa kwiyumiria na kuruirira iturwa. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wabui wa Macharia. Gutire mundu ndiraruta wira uria ndathiro ni muingi wa Nyeri. Nicigo cia Senator wa Nyeri Ephraim Maina uria cakaite kwihiriria kwa utungata wa muingi kaunti niyo urito wa miario yake akiwerekeria hari ruhonge rwa ugima wa mwiri ruria arauga ona thutha wa gukaya gutire akoragia nondu muoneku. Ephraim augite arwaru maikitio mitangiko-ini ya gukinyira dawa iri na indo ingi cia bata. Thirikari iri kuu Nyeri eikia maitho uhoro wa mathibitari matige kuga ni barabara maraka na ni tiri maraito uguo matige kuga ni muchari marathondeka andu makua mathie magatwarwo ku matige kuga marathondeka barabara cia guthie muchari ni marekira kaburu ngiuga ona matige gwikira wifi muchari
tondu mundu ari muchari aragia na Jesu aragirio na ngoro ndaragirio na wifi nie ni wira akwa ndiraruta nie ndire na bara na mundu wothe guti mundu ndina bara nake ndiraruta ira njagire kuruta na ndiraria ngiaria ndi mutongoria urugameire Nyeri County thibitari riu to dawa umuthi ngoretwo na thimo kiroko-ini giki ngirwo ati thibitari ya Karatina andu matire na irio mai Nyeri madwika mena goro gukira petrol tondu mai riu ri andu mundu uri urarehaga mai mundu wa gutaha mai na gato muthenya umwe akiruga akima na tusukuma wiki na mai magwithamba maitho na gacoka agakĩitangĩrĩria tũmaĩ ndũĩ andũ othe matithiaga ũrĩa mũthiaga atĩ mũkahingũrĩra maĩ atĩ nĩgetha mũthere rĩu andũ aingĩ matihotaga ũguo rĩu matuĩka atĩ mũndũ ũrarehaga mbiro ciringi 300 mbiro ĩrĩa rĩu marareherwo nĩ 300 ũgakĩrigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩronekire. Murimu wa COVID-19 aumithitie family cia aria makoma thibitarĩ-inĩ akimuhuko na njĩra nene o ati nyingĩ cia family ici ciratigwo cigĩcũrania ũrĩa thirĩ wa thibitarĩ ũrĩa kumwe ũratemerwo mamirioni ma mbeca ũkarĩhwo amwe ona maratigwo na mũrigo makĩria rĩrĩa mwendwa wao ahurũka wa kũrĩha thibitarĩ na oho gũtabania mĩbango ya mathiko. Ngigi wa Nyamũ nĩ acemanĩtie na family ĩmwe ta ĩno mwena wa Naivasha na akaharĩria riboti ĩno. Ageretie kwendia kiria giothe kingigurika muciini uyu wake niguo ahote gucokaniriria ciringi milioni 2.6 cia marihi ma thibitari umwe mwena wa Kirisho kuria muthuriwe akwiriire mieri 2 mihituku thutha wa guikara macini-ini cia kunyitirira muoyo akirigitwo COVID-19. Muthuri wakwa ni ageririe kuhiurania na murimu uyu kwa ihinda ria wiki 2 no unfortunately ni araremirwo ni ku make it ni tondu wa ndwari ni rakimutindikire muno na arakihuruka. Riu arikia kuhuruka biru ni iranenehire muno o ati yakinyire thini wa thiku 14 yakinyire milioni 2.6. Anjogu aratocorera mbica ya kiagago gia gwetha mbeca cia marihi ma thibitari marihi maria maratigwo na thutha mundu aingiria maguru thibitari-ini kiumbe gwetha kana ni guthara muoyo wake kuma maruru-ini ma murimu uyu no atharwo kana ahotwo ni murimu thogora niguo uratigwo na thutha ukomeire ciande cia aria mamukuhiriirie. No nĩ gwatuĩkire itanda ciothe iria cingĩkorwo ci cia ICU cia COVID nĩ njihũru cia thirikari na kuoguo gũgĩethwo thibitarĩ ciothe nginya ici cikuhĩrĩirie gũkũ cikiaga na nĩguo gwatuĩkire rĩu gĩtanda kĩronekera thĩinĩ wa thibitarĩ ĩtagwo Siloam kũrĩa thĩinĩ wa Kericho. Kĩrĩa ni ingĩhoya no ũteithio o wothe ũrĩa biru ĩyo ĩngĩhota kwehera nĩgetha ahote gũthika mũthuri wakwa ahote kũhurũka harĩa hagĩrĩire. Rũgano rwa nditi cia gwetha mbeca cia marihi ma ndwari ya COVID-19 ma mũthuri wa Anjogu rũraritũha makĩria kuona ona mũkĩre wa andũ mũciĩ-inĩ ũyũ gũcakaya nake nĩ ũkunderete. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ mutumia uyu akirazimika aretiga gwe wika na ni undu wake ha muno tondu andu ari othe maigua horo ucio ati akua nakwo ni COVID ri ni maragia na guoya ngoro ciao mageciria tukuoya guka guku turware. Family nyingi guku bururi-ini iracungĩrĩrwo kuhiukira urigiti wa murimu uyu thibitari-ini kiumbe ona itari na uhoti wa kuriha motungata kuo wodi-ini nyingi cia kurigita COVID-19 thibitari-ini cia muingi ikĩihũrio ni arwaru aria marongerereka o gwakĩa na makiria aria marabatara riera ria oxygen niguo kuhota kuhuhia. Na ni tondu wa uria thibitari cia ICU ciraga ri thimu yahurirwo ni madagitari ikiaga kila mahali yonekeire Kirisho kuu nikuo atwarirwo na arikia gutwarwo ri ahurũkĩire kuu. Ministry ya ugima wa mwiri itarĩte ya Kenya mathie na mbere kurumirira mawatho ma COVID-19 thengia ya namba ya arwaru gukundera niguo gwithema mũrigo ta uyu uria ukomeire family nyingi. Ino no family imwe iria iracakaya gukwirwo ni endwao kumana na COVID-19 na iguru ria ruo rwa kumacakaya magatigwo na mũrigo ũngĩ mũgongo wa kuriha mamilioni ma mbeca mathibitari-ini kuria endwao mararigitwo niguo mahote kumathika.
kiribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kinamba Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Na tugicokereria CS wa Ministry ya Ũtungata wa Mũingĩ rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ Rachel Chebesh tabania igongona rĩa ũhiki wa Ũgĩkũyũ